Mwega nduyu amono kiavi one okete ode ore anagira ina ore atwende toni iwe kedoni kenene ekia Jesu. Asante, turugame na hivyo. Ndiade oimire tuine nego otoigwira athane atokweire tene yatweke igogona inameya maitu mothe agitwa aranithũ njetheo ehoro athani tũkonie andũ naguo endani wa mũkũ ũrikinya kũgathwo gwake egũkainwo okũnakũ ina mĩrĩgayo yathĩ nĩ ati awaganu. Amen. Tũkũina kĩbungo kĩmwe tu kĩa rwĩmbo nĩgetha tũhoe, nĩgetha tũcokie tunengerane maikrofoni kũrĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Amen. He rwĩmbo tugaga rwĩragwo ithe witũ igũrũ, rĩĩtwa igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩaugire nĩ igongona. Twaina rwĩmbo rũu tũhoe tũcokie maikrofoni na sami. Igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩoigire nĩ ndoka gwĩkaga ũrĩa ũkenagia ithe witũ. Amen. Jehova gocwo ina mũriga gocwo na roho ũhoro wa manĩguo igongona irutagwo hĩndĩ atheru othe na nĩyo ĩkenagia Jehova hĩndĩ ĩrĩa turĩirio ini nĩ mũndũ akamũyora erĩ na atatũ magomanĩte rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ nao magakorwo marũmĩtio maĩkaio gatagatĩ-inĩ ka ũthamaki-inĩ waku na hinya gocwo tene na tene ithe witũ gocagwo narĩo rĩĩtwa rĩaku igũkũ thĩ na rĩgocwo matu ithe witũ rĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku thamaki waku ũke o ũrĩa wendete Ngai nĩguo rĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũmũthĩ irio cia gũtũigana meya maitũ tũrĩa na ithuĩ kanagĩra andũ gatũtware maherio-inĩ no tũhonokagia nĩ ũthamaki-inĩ waku Ngai ona kũgocwo tene na tene nawe ithe witũ gocagwo nĩ araika narĩo rĩ
Ngai witũ arogocwo na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Agocwo Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Twetana o rĩĩtwa-inĩ rĩaku Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Jehova ithe wa mwathani witũ Jesu, Ngai witũ, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakobu, twahenjaka tũrĩ mbere ya ũthiũ waku ona mbere ya kĩgongona gĩaku. Tũhoya wĩtĩkĩre gũtũrekera mehia o mũndũ rita rĩake nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩa mwathani witũ Jesu. Nĩ hage ũndũ ona kana kĩndũ Ngai twa matu-inĩ kĩngĩtũma tuoneke tũtarĩ ega nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩa mwathani. Tũhe rũtha tũkĩambĩrĩria igongona rĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere. Maandĩko maku marohinga Korintho wa mbere 10 mũraini wa 31 tũgĩka ũndũ wothe tũkĩrekana tũkĩnyua tũgatũmaga rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo. Twahoya wĩtĩkĩre wĩgocithie na ndungata yaku Rebeka, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũgwĩka matigakorwo nĩ maitũ no makorwo nĩ maku, na nĩ rĩĩtwa-inĩ rĩaku Ngai na roho na Jesu Kristo arĩ mwathani witũ. Amen. Tungatĩri itũ nĩ tũkoragwo mwĩhoya na gĩtĩo mũrũgamĩte oro ũguo. Igongona ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ igongona rĩa Rebeka na bamĩrĩ yake rĩa kwĩra mwathani nĩ wega. Tũtaneka ũndũ ũngĩ twambe twambĩrĩre na kwĩra mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno. Tũcoke tũingĩre maũndũ-inĩ macio mangĩ na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Amen. Ũguo na gĩtĩo kĩnene Rebeka na bamĩrĩ yake moke haha nĩgetha mũrute igongona rĩa kwĩra mwathani nĩ wega tũtaneka maũndũ macio mangĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Haleluya. Nĩ kwaiguĩka ũguo kwerwo Rebeka na Rebeka gĩũka hareke itũrũgame na igũrũ tondũ mũtumia ũyũ nĩwe ũtũmĩte tũke tũmwe gĩtĩo kĩu acoke areho nĩ arĩa maramũrehe haha. Nĩ njũĩ maũndũ ma gũkũ nĩ marĩ maũndũ mabangaga. Thank you. Meha Rebeka mwathani Jesũ arogocwo. Amen. Haleluya. Rĩu maũndũ maku nĩ mega tondũ haha no ho tũrĩ. Na rĩu nĩtweka atĩ kĩandiga gũtahia. Bwana asifiwe. Mũthuri waku ndiramuona. Haha. Na wetagĩkire gym ngora akĩmenyeka. We ekire gym mwathani Jesũ arogocwo. Hatirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu no andũ